Rĩtwa Gĩthũrai nĩ rĩtwa rĩũĩkaine nĩ andũ aingĩ, na ũngĩgwetera mũndũ rĩtwa rĩrĩ ndangĩaga ũrĩa oĩ. No hihi nĩũĩ Gĩthũrai gĩa tene tikĩo kĩa rĩu? Na Gĩthũrai kĩa mũthenya tikĩo Gĩthũrai kĩa ũtukũ. Gĩthũrai no kuogũraga waru ũgĩkinya nyũmba nĩ igwa. Rĩrĩa ngĩmemerengeti-inĩ ũkoranaga ona atumia akũrũ mehotorete kũruta, amu rĩu biacara Gĩthũrai cithiaga mathaa 24 o ta Rũraya. Gũkũ kũrĩ andũ metoro thaa ici, no ũtukũ gwakinya mũgogoteni gũkahana thaburia na njiko na irio ciothe. Na nĩ ũndũ wa ngumo nene ya Gĩthũrai nĩ tũtuĩte itua rĩa gũkinya o kuo, narĩ tũgĩtaũkĩrwo nĩ kuo makĩria. Tũkomĩrĩria gũkoma hau tũkendia indo citũ tũkainũka. Rĩu wĩkĩraga nguo nyingĩ ũkĩnyite heho. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Njenga Wambui agĩkũrehera riboti ya mwanya ĩgiĩ Gĩthũrai gĩtakoma. Mũthĩ wa Kiumia na nĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV ũtukũ thaa 3 gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.